Nĩ gĩkeno gĩtangĩtarĩrĩka kĩrĩa kĩrĩ na ciana ici mũciĩ-inĩ wa ciana wa Loving Hands Safe House mwena wa Girigiri, warĩ thutha wa ciana ici kũgenerwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa DDB, kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kũhetũkĩra mũtongoria wakĩo Johnson Nyambu gĩtarĩirie bata wa gũtuga mĩciĩ ya ciana na indo iria ciratũmĩka mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBC. We have come to support the Loving Hands Safe House Children's Home because it is part of our core responsibilities or our core values, which is social responsibility. And on social responsibility, it's all about putting a smile and remembering also the less fortunate. So we are here to provide support for them. We have the foodstuffs, we have the stationery for them, and with the introduction with the CBC, there is a lot of demand in terms of the stationery that is required, and that's why we are here. Jerry Kenothia nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ wa ciana nĩ atarĩirie o marĩ ta mũciĩ wa ciana ũritũ ũrĩa matũnganĩte naguo magĩthĩnĩka gwetha indo iria cirabatarĩkana mathomo-inĩ ma CBC thengia wa mũciĩ ũyũ gũkorwo na makĩria ma ciana 5 ciraingĩraga grade 6 rĩrĩ makĩria ma ciana 10 cirĩ rungu rwa mũtaratara wa CBC. Wakati nikiona milango imefunguliwa na ni mgeni anaingia, nasikiaga nikiwa na nguvu hata bila kujua ni nini ameleta. Ripoti tu ya kusema nitakuja kutembea ni kitu kinanipatia nguvu mpya kabisa. And even as I am amazing, nasikia kumbe nyuma yangu kuna watu ambao wako na roho kama yangu, na pia inanihakikishia ya kwamba kuna continuity ya watoto hawa kuendelea. Kwa hivyo kama hawa wanajiita DDB ni part of watu ambao wamenifurahisha sana kwa sababu ya kuja kutembea na kuwa na watoto na kuwapikia, na hili ni jambo nzuri sana. Mũciĩ ũyũ nĩ wa ciana cia ndigwa hamwe na ciana iria ihutĩtio nĩ mbara cia kĩmũciĩ ona kana mathĩna mangĩ, na nĩkĩo ciũrĩire gũkũ gĩkundi gĩkĩ gĩkĩmatuga na irio na indo ingĩ cia kũhũthĩka mathomo-inĩ. Ikundi ingĩ cia andũ a wendi mwega cikĩũrio kwĩyumĩria makĩria gũteithĩrĩria mĩciĩ ya ciana ici. Naomba kila yeyote ambaye anaweza kuwa na vitu ambavyo hatumii nyumbani, labda una mtoto alikuwa anatumia loka na haitumiki, labda una chakula umevuna mahindi mingi, anything ambayo hutumii. Kuna watu wengi ambao leo ukimpatia kitanda ya kulalia, ukimpatia gondoro atafurahi sana. Mimi ningewaomba kwa neema yake Mungu, kwa kama kuna uweza watu kutoka nje karibuni hapa, ili tuone kabisa watoto hawa hawasumbuki, si mavazi, si kula tu, bali hata wakati tunapoona watoto hawa wanapata katika msimu wa kimasomo, wasije wakawa nje ya kimasomo. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.